Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Muthenya wa ira Rigathi wa Gachagua ekũrĩa Inooro Kĩrĩrĩmbĩ araugire ũũ: kahinda nĩ gakinyu tumanwo na akunyanĩri a rũrĩrĩ, atĩ monwo makaugĩrwo mbũ. Mathaa 24 ona matathirĩte muthenya wa ũmũthĩ tuona Wamaua akĩingatwo kũrĩa mwena wa Muranga nĩ mbeũ njĩthĩ na kwatuĩka kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa kĩbanja gĩa kĩmoroni. Na arĩa mũtonete video ĩngĩ Wamaua akĩingatwo, video ĩ hau thĩ no mũingĩre muone ũrĩa gũthire na mbere kũrĩa. Kwĩna andũ mambĩrĩrie kuuga atĩrĩrĩ atĩ mĩario ĩno Rigathi wa Gachagua araririe nĩ ya incite andũ against atongoria ao. Rigathi wa Gachagua ndanagweta mũtongoria rĩtwa, araugire akunyanĩri a rũrĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ aragwetire rĩtwa, no hena andũ maroka makauga atĩ kana magĩrĩire kuonania atĩrĩrĩ atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ta incite incitire andũ. Ĩno video ya Rigathi wa Gachagua then nĩngũingĩra thĩinĩ wa rĩrĩ mũndũ wetwo Kũroria nake nĩ arĩtie, by the way, Elijah Kũroria MP wa Gatũndũ North nĩ okĩte na akaruma Rigathi wa Gachagua. Hena mĩario arĩtie mĩru mũno, nake thĩinĩ wa comment section onetio nduma nĩ ndamũrehera mĩario ĩrĩa Rigathi wa Gachagua araririe ira na ũrĩa kwanĩkire ũmũthĩ. Andũ arĩa amwe na ũrĩa ũngĩ wa Masco nĩ mambĩtie kũingĩria heho, nĩ mambĩtie kũingĩria heho, nĩ mona ti kwega, ti kwega. Ĩno video ya Rigathi wa Gachagua, ladies and gentlemen, nĩ amũnegetio kĩnene mũno. Mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya podcast kũrĩ kũndĩ mũrahĩra maũndũ mothe. Ĩno video ya Rigathi wa Gachagua na ya Wamaua hanini. Kahinda nĩ gakinyu andũ aitũ tumano na kunyanĩria rũrĩrĩ, atĩ andũ acio maugĩrĩria piũ nĩgetha metigĩre meherere rutwo na matige kũmũteithĩrĩria gũtũnina manetwathira. Na niĩ ndĩrenda kwĩra andũ aitũ na niĩ ndiĩ na ũru, mwamenya mũndũ nĩ mũkunyanĩri rũrĩrĩ nĩaugĩrĩrio. Guys, iyo nĩ mĩario ya Rigathi wa Gachagua muthenya wa ira Kĩrĩrĩmbĩ, na gavideo kanyitithanĩtie nĩ ka Wamaua akĩingatithio kũrĩa mwena wa Muranga nĩ aikari a Muranga mena marakara maingĩ mũno. Kamĩrĩa tũthiĩte he Elijah Kũroria mũmbunge wa Gatũndũ South, reke tũthiĩ he mũndũ areĩta Kogi. Kogi augĩte ũũ: stop inciting people against their leaders. Youth, kindly don't fall into this trap. At stop inciting people against their leader. Youths, kindly don't fall into this trap. But remember, Rigathi wa Gachagua araririe ũhoro wa akunyanĩri a rũrĩrĩ, endia a rũrĩrĩ, na andũ makaingĩra thĩinĩ wa comment section makera Kogi ũũ. Na mũigua andũ marauga hĩgo merwo atĩ andũ nĩ kũincaitwo maraincaitwo. Ũyũ wĩte atĩrĩrĩ, there's no room or space in Kenya for betrayers, psychopaths, traitors, name them, wakwende na huko na kauga ngũ icio. Hena mũndũ ũgete atĩrĩrĩ, when the Gen Z were killed, did they stop Kasongo from doing it? Tumia kanyamo kau kana kanwa. You see now the effects are takonyoga maniki hena ga story kogea shite nĩ kwa rĩu andũ maramũhũra nako. Ũngĩkamwĩra atĩrĩrĩ we kuja ground amenye ground ĩrĩa gũikarĩte. Ũngĩkamwĩra atĩrĩrĩ, do you know the meaning of a leader? I think mũndũ nĩ oria kĩũria kĩega. Do you know the meaning of a leader? From my point of view, I don't think a leader no a betray rũrĩrĩ wake, kana no akunyanĩre rũrĩrĩ wake, kana no endio, kana no agũrwo na mbia akunyanĩre rũrĩrĩ. Kwĩna andũ angĩ merĩte mũndũ wetwo Kogi haha atĩrĩrĩ, wewe Kinyongi, siwachane na siasa uendelee kujibaka. We mũndũ maritũ gũkũ online tokonia kuda gũtũme na komerera tũkũmonia rũkũngũ. Ene andũ marauga nani mtoto siku hizi mtu ajia mlie.
nani mtoto siku hizi, mtu ajamlie hata wewe ni gakonia. Unaona? Kula pole pole nani anadu malaria. Gachagua word is final. Wewe kula pesa ya Sudi na usitutapikie. Na uyo ogia kamuri, how old are you bwana Kogi? So ni kuona andu ria marauga. So matirakora idea ino ya Kogi ya kugatiriri ati mundu gwetwo Gachagua niko incitire andu against atongoria a Mount Kenya. Now kuroria MP wa kuria Gatundu South augite o ni Gatundu North kana Gatundu South, sorry, MP kuroria, that is, I don't know, ni Gatundu North kana Gatundu South, ndariganirwo. You will be supported, Rigathi Gachagua, you will be supported by the foreign MPs. Kogi Elijah Lauri arera Gachagua ati Gachagua, you will be supported by the foreign MPs, your grandmother, your MPs who you elected, the MPs who you elected, the MPs who you gave birth to, the MPs of your rubbish party. We only listen and answer to your voters, not lunatic like you, rubbish. Na ni tondu hena posti na ni tondu Rigathi Gachagua arariti uhoro ucio wa video ndamwikirira na andu mokete na magacokeria mundu ugwitwo Elijah akuroria kitugerera through comment icio. Hena uyu mwaramwira atiriri, and me I want to vote for Gakonia kuda gutume kihi kirimo kiugo keep nyenje name it. Aigwa ugekauga useless MP one time garoka tene uikia ja eri mundu ngerauga uguo ugekauga atiriri nima wi mukegu. Okay, hena mundu retwo John Muller akauga rubbish niwe Elijah kuroria. His Excellency Rigathi Gachagua is our ground darling so far. As Kenyans of sound mind, we can't anymore support this killing regime of William Ruto and Kina Kuroria. I ndo mauga thini wa comment section, ladies and gentlemen. Kedi muthome comment section ige muyonere. Ugekauga MC, chura hawezi mfanya ng'ombe asinywe maji. Utaona wenye watamsupport 27 kijana tulia. Ugekauga, you will not believe as gear swing into action. Ni mimi na kusho. Ugekauga umesahau uliokoka ama wewe ni ngiri. Ulizao kama wewe ni ngiri. Ugekauga mvudu inokema. Ugekauga komerera. Ugekauga kaongo san wachana na our kingpin. Inyuĩ nĩmũrona comment ciothe cia kũrũria ũrĩa cibuatanĩte na nĩ ciothe cibuatanĩte. Kĩndĩ mũthomere ingĩ hena ũngĩ ugĩte atĩrĩrĩ haha, Gachagua all through. Ugekauga aki mheshimiwa please urumanaga nikima. Ugekauga kuroria na bado legeji atawasukuma. Ugekauga huko ti kuroria. Ugekauga you will be elected by your potatoes. Ugekauga legeji making sleepless nights even to those in New York. Ugekauga atĩrĩ, this man, he will be elected by Shoe kunywa purified water on my bill. This man will be elected by Shoe kunywa purified water on my bill. Ugekauga I like how Legacy is giving you guys sleepless nights. Ugekauga Wamaua is taking an early lead. Nihigo akigatwo. Now andu aya memwena wario ino ya Ruto kuma Mount Kenya gauri ni abete uko isri pale muno na riu niho magiro kuona Legacy is the king na Legacy ni athikiririo muno ni andu. No Legacy from my point of view araugire danaria kwena atongoria aingĩ muno nikiti atongoria othe maraugirerio hingono andu mahuro na rithathi na mahuro atia gas na gukoi aya marega kwaria niki. You see, Legacy said aririe ohoro wa andu riri endia a ruriri. Yeah, if at all wewe mwendia wa ruriri, if at all ndwathie na andu a Mount Kenya uria mekwenda. Now inyuĩ nĩ inyuĩ mwaikire thĩinĩ wa irima rĩrĩ. Kũruta thĩinĩ wa irima rĩrĩ itakuwa ngumu sana. We are 2 years to election na maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo maritũhĩte mũno. I'm sure they can't believe what is going on and what is happening. They can't believe it. To maũndũ nĩ maritũ na mekwenda kũritũhĩrwo nĩ maũndũ. Angĩkorwo nĩ moĩ matingĩingĩra mũtondo-inĩ ũcio.
no riri ni meingiririe o ene no kamaruta ko hata wakijitoa hata ona mo magiuma thaa ici matingĩũka metikirwo ni andu maji samwe gika ni wao walijia mulia so it is what it is ule go podcast mwone manyuma iko inyo mnaona atia guys thank you kwa matino mathime it is what it is kwani iko nini thank you god bless you guys